Magĩkũngũĩra muthi wa mutumia wa matũra-inĩ marĩa matarĩ taũni-inĩ, atumia ya kuma kaunti cia Laikipia, Baringo, Isiolo na Samburu manyitanĩte kũbunjia thayũ na wabata makĩria kũbunjia ndũmĩrĩri cia kũhũrana ũndũire mũbĩtũke nĩ mavinda wa kũruithia airĩtu. Tukiwa kama akina mama tumesema hatutakeketa watoto wetu. Badala ya kukeketa watoto wetu tutawaweka seminars, mafunzo kidogo kidogo. Atumia ya mugite nyondo wa ndũrĩrĩ ici kwaga mathomo ni manjĩtie mũtaratara wa kũrugĩra ciana thukuru-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũtũma itigatige mathomo na kwĩingĩrania na ciĩko cia wĩkinaĩ ta ũici wa mahiũ. Na mama wafugaji tumesema tutaweka watoto wetu hata chini ya mti, alafu hata tuwakorokee uji wakunywe ili waende kama serikali haitakuwa imetupea mwalimu wa kufunza. Angalia pia huku hakuna shule, watoto hawaendi shule, pia hiyo inaweza kuturudisha kama sisi jamii wa wafugaji bila kuachieve the intended SDGs. Bamwe na uguo atumia aya ni mabinyĩrĩirie athuri na atumia arĩa makumetie ũndũire wa kũruithia airĩtu na kũmabikithia mbere ya makinyĩtie mĩaka, makĩendo mareke airĩtu aya mathome nĩguo makahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Lakini tukikuja sauti moja kama kina mama tutasikizwa. Tumesema siku ya leo kwamba tukuje tuongee, alafu wa mama hapa ni tumefundisha hawa wapate kujua haki yao. Ibida-inĩ rĩu aikari aya nĩ marĩrĩirie bata wa kũnina ũndũire wa kũiyana mahiũ, makiuga nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũrĩtie ndũrĩrĩ ici na thutha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi.